abadi mogesi mairo Singonaga kaigwa ngoro ya henje Juthaka waku gutiri ungi mohanuka Wimihore niwe muwekona ni ngoro nje Uria ni muthenya uriko katikani Uria ni muthenya uriko katikani Okera Wene uwe ule utai Nando asharia kwa matindo Leugwe kata Oi mwendwana ningwendete Ona wabiata Ndirio genga ikiatiga Ona wabiata Ndirio genga ikiatiga Yango goyo isi Nesi alika liko isi Tushemanagia na dhogongone murakari Nienga maka onario ndwarege Tonana na maitu gwana kia kandwa minyiri Karanja wanywa endala komunya marego Karanja wanywa arendala komunya marego Osiane moru baba nini dokana tisone moru Mwendwa ndirono endago Gatoranyo Kaino karusho kionaga Tigawe gotika joni wajengo tigona Tigawe godie Mambo iyo ni nereyo Tigawe godie mawambo iyo ni nereyo Yatagwa kajoni kario kindani hainoro Mfambo gidu wa furu Ailo na Express Ikana Ewito mebeyo Yonderaga Shugondega ikanyo mbere Wendo wa maneore miabakana meikoro Tukehemberia wewa kwa nandiyo nginoe Tukehemberia wewa kwa nandiyo nginoe Aye Washuka ni ndani yako Rekia washuka ni ndani yako Dinge morekia Newe watoma kiraiko ya kwa geiteke Ninge nyaratomire Mukebe onjeke Odhokia monongo via ya kwa yureke Dinge morekia Niteiro ni mwene nyaga Dinge morekia Washuka ni ndani yako Shamara Waga shotonda Wadaila gedongori Neriuka kumunida Wadaila keto inuke Kenya jui ne tuinuke Reketo inuke Waga shoto ne tuinuke Ukwaja kutigua gona kigai Wakere Watige digi shakushia bako Watige kaya tieshoro Ishi neo nishi atao nitire vikiri Jera ikoneke Moke vende gwosho Govia newe yore kia washuka tinuki Kia washuka Kena jumine tuinuki
washuka ni waria morire tene na ninge washuka wendonekaga muthenya uyu ni washuka na ninge ni utuko utuko ni utuko reke tuonane gwacira arume ni kuonana nigetha ngajaiga shwa shwa washuka ekengere neshehura na ninge washuka ni waria morire tene na ninge washuka wendonekaga muthenya uyu ni washuka na ninge ni utuko utuko ni utuko reke tuonane gwacira arume ni kuonana nigetha ngajaiga arume ni kuonana ngajaiga thira wa gutandikwa kainuka gwake akarugirwo shaba Ashato adoma inuka musie Yedongo na kuona sana Ajabi wa Super Day, thank you sana Lilian Mbasha na kuona sana, hi good evening Oyo mwene karagina Makadams na kuona sana Shiko Frederick na kuona Shaya Wadudike no Jenny Wajiko Sun City Aizoa Boston na kuona sana Sana James Waingi wa mwana wa London Blessed massive blessed diva sama na wa you doing karabi we mwene Black Beauty na kuona sana Sha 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 we show already Yanda sana Queen Tops yeah. Kajoni tore kinyare Akeke jiranye kajoni tore kinyare Saunia na nyukere maundo mamagegani Ungethoma geography nikuo iguteithĩrĩire taũni ĩrĩa ũrugarĩ riganye na Mount Kenya Ungethoma history ni taũni ya mbirarũ ageni maimaga Rũraya magacera na nyuki ageni maimaga Rũraya magacera na nyuki na nyuki sha atu wana nyuki sana Rikia gukia kiaria kirorio ya thingithu Rĩrĩa kĩnjĩra no nginya menye gwakĩrikie airĩtu angĩ kũu no maitho manyunagĩra ĩrigwo ngothiĩ na una nĩguo mathakarire rĩrĩ nĩ tũnjirike nĩ ũranyitire ũgeni rĩrĩ nĩ tũnjirike nĩ ũranyitire ũgeni agongogoyo sana Ganjũkĩre tũthiĩ ngĩigua ndagũthagũthwo ngĩrwo nĩ harĩ mũthuri ũrenda twarie igĩrĩ rĩonererio harĩa rĩngiuga mũgambo ndũiragwo ndakinya harĩa rĩndonire tarĩ mũma akĩnjĩra ikaraniwe ũcuga ngũngũri akĩnjĩra ikaraniwe ũcuga ngũngũri Shawa
Zakwarangia kinjire tago gatheru agioka muthuri ungi njorogeire wacira njira gukunina nyuki mucoareri agagwicunga mbere ogukinya mucota amugeni mutare ona ikumi-ini no urire mugeni mutare ona ikumi-ini no urire okera etagwo Kajoni Kariuki baba Zakwarangia kinjire tago gatheru agioka muthuri ungi njorogeire wacira njira gukunina nyuki mucoareri wagagwicunga ngwere ogukinya mucota amugeni mutare ona ikumi-ini no urire mugeni mutare ona ikumi-ini no urire orera nginya ikumi naweza potea nene rieno yananyukia kagomya kaetene niwende kuma kwao yenda gwekinye miru makinya nanyukie maisha makiagira muno joina ikinenge no mirembe kingia nayo makwikirare igikinya muthia nayo makwikirare igikinya muthia okera no kuthia kuiyaga na mbere no kuthie no kuthia kuiyaga na mbere mbere nĩ tũthirikie nĩ ũranyitire ũgeni mbere nĩ tũthirikie nĩ ũranyitire ũgeni gabange onera gũkĩra ndũre njĩrago ayo makwe kiura reri gĩkinya mũthia ayo makwe kiura reri ae ĩyo yakinyire mũthia nakuona sana salimia Dr. Wakaranga Sabina Kajeri nakuona sana Anthony Nyabura Masharia wa walimu nakuona sana Jagua Trench Coat nakuona sana Maina Tubros nakuona sana Jemo Wangezarai Agua. Agua, agua. Mogidi wa Inoro TV tuko na Kajoni Kariuki ndani ya nyumba sana. Nado ni marake ni mwana nyimbo cia gogoyo cia karaoke sana sana sana. Gakuona mwana mutata kwa rubani kitu na kuona sana yori wake menda what you doing. So itakuwa mogidi wa gogoyo odo daga stress. Pole pole tu pole pole tu pole pole tu. Oyo mogidi ndo daga te mahenya ate akakeke oguo. Goko ne koina tuhorerete andu ari akuru makaigwa makene. One ni ingithiete iyo ndarame gitengera. Oh, kora, suelta. Yokoria ne mairo shigana. Hey, magwito gode kwa maenda. Ye como modita muonete onani wa de keina mairo
ona riũa rĩkĩinamia mairo. Wega Sunu sha sha Ndawa kwanje rĩrĩogoka atũmana mũki wangu kahorio ndũgacogererwo nĩ mũcakũrũ ndũgacogererwo nĩ mũcakũrũ. Saimona kuona sana. God bless you sana. Mundu wetagwo Ruben Gatu, how are you doing? Mundu wetagwo Maina watu bros na kuona sana. Nakinya nĩngaita maĩ gwitũnja ũthĩnjĩre ngũkũ yakwa ĩkomereirie nĩguo menye ũrĩ wakwa na nĩngwendete. Ningĩ ũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ ningĩ ũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ. Ndawa kwanje rĩrĩogoka atũmana mũki wangu kahorio ndũgacogererwo nĩ mũcakũrũ ndũgacogererwo nĩ mũcakũrũ. Itawaeke ya marabana kuona sana. Hapo sasa, hapo sasa, hapo sasa. Kimambo Nairobi no ameona Kimambo Nairobi no ameona Lady Mare yorite madena Omondo nare madena make Ona mundu akiareria tikwenda mane mathina Ona thina wakunyita gutiri undu mutangika Ona thina wakunyita gutiri undu mutangika buraga. Ona yobi Utaenda menyaga kerita Utaenda menyaga kerita Kebuto wena mbira notisi Nina washa nare divitari Nakera diro diageuka Narenda sisi za nyumba Ashaga funye murango Nyumbe tigwere kiberi Ashaga funye murango Nyumbe tigwere kiberi Washo ni mgomwago wa mogithi wa Inoro TV Inoro FM na kule mweno wa view sasa kutoka saa 4:30 each and every Friday. Good evening. Kigeria guthie kwaria na rata Kigeria guthie kwaria na rata Nyonekana no matike kindu Aria ndeyokete matingĩteithĩria mundu Bakũmũcikĩthĩra thĩna no takĩrĩrĩ Ingĩona njoe mũbango kajoni ndahotagu Ingĩona njoe mũbango kajoni ndahotagu kwanĩrĩra Wari juma ya mwisho wa mweri Wari juma ya mwisho wa mweri Nando ingine matumanaga mushi Kiroko tene ndari karioko Itengi ya mukoro-ini Nagenjera mutamari Nagejiseta gĩtĩ-inĩ kamwe na kandirisha-inĩ Nagejiseta gĩtĩ-inĩ kamwe na kandirisha-inĩ ta mũthii
Yatakuwa Kajoni Karaoke. Noma sana. Timu yothe ya Loyal Family, hello. Gikoro ni mwangi wa mureithi, Gikoro ni mwangi wa mureithi, Injera ni akena ni kunyona, Pia ici ndere ndotore muce ngiri komine cia biri matano manesuka, Ndawona wata gucoko kanjukira na maru, Ndawona wata gucoko kanjukira na maru amagithie. Okay. Netwari na ndwenge turaritu, Netwari na ndwenge turaritu, Omundu akienda gutuma na muci, Kimenya numevataga gicagi, Na maina wangu giagiuka kinengera ngiriye, Njomagia kiruta meri nengere nyina miu, Njomagia kiruta meri nengere nyina miu tinakinya. Tigere kure, Daria tigere kure, Jeshemi atoyo wadikahinda, Wasiwasinde na mbesha shenemo, Enyo shoginya Kenyatta kurora ina washian, Ekora nyahiroro na genengero mirode, Ekora nyahiroro na genengero mirode etuinuke. Maida Timage. Yatakuwa Kajoni Karaoke ndani ya Inooro TV, Inooro FM view sasa. Venane ore magenyo milemba, Venane ore magenyo milemba, Siweni wakwa gukunya mundu, Tanjera korone yongekati, Oyo ne mira ditoire na shana mire dakor, Motumi edibitare na mire onire, Motumi edibitare na mire onire. Tudie. Dansi baba, to dansi baba, to dansi baba. Mwalimu nakuona sana Muranga Diva, how are you doing? Dago wa monyinyi geitheka muno makeria. Thoita yake ye madhabu nakuona sana. Mwisho mwarere tutacheza tu saa ima Academy nakuona sana. Ibra Josh nakuona sana. Mureta wa Mosto waka Jairo. Unero wako ale. Mwendaro mama, iye. Devi konyinge. Bine matoti keregaine, Endeme ango yawera na beshe tokiorano, Maendi ya beti wandoria na rugo na kea kenye. Aureli ya beti Sha Mwendaro gama, iye. Beti konyinge, bine matoti keregaine, Endeme ango yawera na beshe tokiorano, Maendi ya beti wandoria na rugo na kea kenye. Tabo gogoyo Sha Wandaroga badhiegedianga niondo waku tonane nawe twarigere ngoro yakwe kene etomi wendo yowito ne wathukire kiongo
kunjira wina appointment urathi kuingia tugunge nawe waingira wabici ngweterere mbarĩkia nake tume au tũthiĩ tũkarĩa apĩ Chamagirete Ramanyandaga Omode unyene go defecti Teikare nawe Tando njigu waga jiganeire Egetomi wendo Yo wito ne wado kire kyoko Constitution Da wendo wito Beti njokine inde miandikete Gatoma kopi Kore ashari ya kunakwa Muda kidogo Togete na yame kire uira Chamagiretu Ramanyandaga Omode unyene go defecti Toikare nawe Tondo jigu waga jiganeire Etomi wendo Yo wito ne wado kire kyongo Nawaririkana dhini wa Rembesha Maisha tunakupatia pesa shilingi grimi na ngweta na dhini wa baby namba ya 5241 Constitution Da wendo wito Beti njokine inde miandikete Toma kopi Kore ashari ya kunakwa Muda kidogo Ogete na yame kire Oka Walk it out. Walk it out. Yeah. Yuka. Eba ito dare wale na mukauga de mwana dare wale. Kai dare wale na mukauga de mwana dare wale. Yuka nake. Wale na moka ugande mwana. Yuka. Baba. Sokera wa yuka. Sokera wa yuka. Eba ito dare wale na mukauga de mwana dare wale. Kai dare wale na mukauga de mwana dare wale. Kai dare wale na mukauga de jina dare wale. Yuka nake. Mwisho sana. Gai tutigune kama hindi mwathani ati kai na kadare wale na mukaiga de mwana Dare wale yuka natia kajoni na ndo muitari danyita hebru rwa betiro gama ne thiko nyinge Baby ne mato tikiregaine haria Kenya Jui kahora Kenya Jui barita gethongorino rire ukaga kumuthinda guthaithare kia washika ngwinira nyinaga na ndukahure na gutire bara hatire bara no ni ngukuhe mat okay hari 10 haya
Kenya njui mambarita githongorino riria ukakumatha kakumuthida guthaitha kiatuinuke kiatuinuke na Tony de waika by the way Tony de waika by the way 3 out of 10 tageria ringi njigwe Kenya njui mambarita githongorino riria ukakumuthinda guthaitha rekia washika nikuga atiriri Kenya njui riu ni ritwa ria mundu okay mambarita no ritwa riake mambarita ntigutengera acha mambarita kule mambarita kwanza ni kuria iguru kule twacorio ni mami twaitia mami ajuragia mambarita iguru etagwo Kenya njui mambarita ni ta Joy wa Macharia good Kenya njui mambarita githongorino noke no ndiriuka no ndiriuka Kenya njui mambarita githongorino ndiriukaga kumuthi ndaguthaitha good Temodo jigana ndira guheka nyaka nini tu wambia tugeithirie macambiki maigana ona uguo ni tondu no twire kuria tungikuona ndagika te imwe tu baba nyambe ngeithie macambiki akwa othe na ndimere muri andu avata tondu hau niho munginyitie kahinda-ini gaka njoke ngeithie family yakwa mutumia wakwa na ciana ciakwa rather mwana wakwa na gacushu gakwa njoke my brothers and sisters acio othe ndimageirie no ndingikirigana ni kugeithia kinya andu akwa gwitu na nyuki ndimere Juma tugakorwo twi hapa kwa hapa na wao okay na andu akwa gwitu Nyeri still andu a gwitu Rwai Kamuru na makiria muno kanitha ria thiaga ya Good News andu a Good News mweithike kago PCA Rwai East Parish mageithia muno na PCMF de wa PCMF by the way PCF PCMF niko igeria PCA mutwe raya ku PCMF one yo eni toke na muno ndu agutushara kuri haria mari rungai ngomuku othe othe ndimageithie ona itakumagweta marito thank you so much message ni nyingi muno ni ndamukira na andu mananjira wire Kajoni atige kuhitha uguo hithite na by the way nyimbo ciaku ciothe ni sing along andu manoria riu mari kaya gugituteaga uguo niki no ni twakira muno ndu agutucera guku kwa Inoro TV DJ Mark George duka na hena kiurio ndakuria baba kamwira turekanĩtie na dadi makena muno mundu witagwo Gitawa haria Southern Springs aroria atiriri ati no wakuire mapu ya reri na alafu hena kiuria kingi personal ni personal ni rwimbo ruria rwa Nancy haria climax ni haria ugaga hioka mukaiga maitu dare wale na mukauga ndi mwana dare wale yuka enda jigwa ni karugano no tuhe karugano eragwo ni mwana andu hari muthuri wa gwitu ni anyuaga njohi muno riu agakorwo ni mundu sumbua njohi-ini riu akaigatwo njohi-ini riu tiga kugia andu riu einuka riu akiinuka ri athiaga agitaga nyina wao maitu kaidare wali mukauga ndi mwana ndingenywa njohi ndari wali hiuka asante sana buruga maitu ndari wali na mukauga ndi mwana ndari wali hiuka so muthuri ari omwe kweli kana ni ndiro ni njohi maina to bros ya kugeithia thank you na Wangari mwari wake Matia ni akugeithio nake ruga tuge happy birthday kwi Joel Kirato na mundu etagwo Mary Michael na wenda kuona ni makinio muno ni weini waku muthenya wa muthi yes thengi muno ndari ni ndu wa guka na turamya muthenya ungi naguo twagwita no uriuka na badi yaku ni ndakena muno ni ndu wa ona ningi kadagike imwe tu ni ndiramenya producer wako adengeretie muno ndagike imwe tu peke yake uture ritwa riaku na kuria umite au tu na mugeithie nyuothe so Kiari Wallace Mugai na njubite Kathiga Nyathona ward ithia mucii wa Nyathona ni yetagwo Kive kana Kihuna itonere muru Kihuna ithania Kihuna muno na niĩ ngĩtwo Maina kuma mwena wa Naivasha Kinungi wenda kurugama handa gikemwe
Uyu nguthira microphone ugeithia ndu no mere wicani wao ndagikeo tondu ni ngukunutite ndaremwo ni gukwariria. Muriega andu othe. Ni na ni njitagwo Munyonyi Junior. Ni ndie ndainagirwo urororo mwana tiga kurira. Ene. Kana Firirida Kajuni. Wakunda ni aku? Wakunda na wakuheo nduvia. Ucio ni mwana wa Firirida Munyonyi. Nikio nguga no nginya. Tigana ucio ngitigana nake no badi no arigeithanie. Kajuni twakena muno makiria ni ndwa guka guko gwitu. Ngai wa moyo kurathima na kuongerere matuko maingi muno makiria. Nikigitumaga Kajoy unywe johi. Ni kunyota. Ndikona na no jugetere. Ona na wero yo muthiri kwenda. Torozini garigia. Witago mugithi wa Friday night thini wa Inoro TV, Inoro FM na tugubika thini wa View sasa. Na nguririkanie muthenya wa muthino turi kunegeria 50 kugerera View sa mimi ndirembesha maisha haria turakunegeria wana wathi thini wa bill number 525241 wana walikia gwika guo account ni mukandika rito Inoro besha ugekira igana no gatuma maita maingi tore kwa hotekeka na rucio kiroko ugakorwo wina mweke muthaka muno wa kwigwatira milioni ici igire wona ndakumagira na ngiri 50 tha ici rucio kiroko ugakorwo kigwatira milioni igire ni thiini wa rembesha maisha ugatakaria muturire waku gatiga kuhana Maki George maitho muthi 100 nikigitumaga DJ we anage maitho makuo igai makana ready ona director ni arakuria ndocokie nikiria itago jicho nyanya weno mone jicho nyanya no design ona aciari aku okorwo ni moyo uguo ni kuga atia umuthi ri ni mathie matware mwana wao ka design. Subi, how are you? I'm fine. You good? Yeah. You good? Yeah. You good? Like you good? Yeah, are you good. good? Yeah. Like you good? Yeah. You good? Na mebeta wa Subi niki. No, Usani. Subi. Yeah. Ya Usani. Yeah. Mr. Salt. Yeah. Chumvi. Chumvi. Unaweka chumvi kwa industry. Yeah. Wacha tuone hiyo chumvi sasa. Hebu tuone hiyo chumvi. Ama ni aje DJ? Aivishe mamambo. Kaji gwa Subi ucio. Ogea kororia we. Gekuhura maroma. Kamugunda-ini kamahua na nyoni cia rĩera-inĩ ũkuona ũrĩa irathekanĩra ngaririkana mwendwa wakwa kamugunda-ini kamahua na nyoni cia rĩera-inĩ ũkuona ũrĩa irathekanĩra ngaririkana mwendwa wakwa. Etagwo Superman. Hapa Inoro hatubahatishi. Okay. Lindoka murata Ndoimathe cia kuraya maithori marĩa wanarĩra murata nĩ macoke kĩongo Lindoka murata Ndoimathe cia kuraya maithori marĩa wanarĩra murata nĩ macoke kĩongo Ndio tunaweka chumvi sasa. Mwendwa wakwa taririkana urere nene anjurĩire wĩnawe hanyurũgito-inĩ waheire kisi 40. Mwendwa wakwa taririkana urere nene anjurĩire wĩnawe hanyurũgito-inĩ
waheire kisi 40. Ada njoke nguhe ĩmwe nginya bote nginya ncimo sha Ataririkana Rũrĩrĩa nene anjũrĩire Wĩnawe njoĩ rũgito-inĩ Cokera rĩngĩ matinaigua hau matinaigua Mwendwa wakwa ataririkana Rũrĩrĩa nene anjũrĩire Wĩnawe hanyu rũgito-inĩ njoĩ waheire kisi 40. Gũkũ nĩ kwa Inooro TV mũgithi wa Friday night tũrambageria thaa 4:30 hadi mando ya asubuhi. Ũyũ wana wa thigari mũgithi wa Inooro wana wa thigari wanyitwo Friday ũrekagio mabu Athoni ũmũthĩ ũcimairwo ũmũthĩ twĩritho mũno ũmũthĩ tũtirenda wara Emane wetĩkia kuici kwingi kuona ndũĩ tiga gwĩcokia mũrega kĩronda rega kĩetwo irio thekaga kĩrĩra kagarũ kainwo ngogoyo nĩ magetha ma mũtunda ũrĩa we ema wahandire ema weneanire to magego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wahanire mũirĩtu warĩ mũthakarangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makaya gucagĩrĩra ingĩ rumba nĩ wagĩtahirwo nĩ anake ũkĩraga ũrĩa ũrĩ mwerũ na maitho mega makengita mandutura na raika nĩ makũganagĩra mũno ũrĩa marotaga nawe mũico gatindio hingĩirwo nyũmba wũita karendi emaweneanire tũhũ magego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wahanire mũirĩtu warĩ mũthakarangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makaya gucagĩrĩra ingĩ etagwo Cube rwĩmbo rũthaka mũno rwĩtagwo Emma leo saundi nĩ fiti sana ũthaka waku nĩ waremirwo nĩ kũhũma nĩ nzi kĩnina riri warĩ naguo waku mutho nĩ arũme mũciĩ ũgĩtuĩka mwana ũrĩmwe aciari aku no maithori matũire moranagia mwana witũ koimĩrĩra kũ emaweneanire tũhũ magego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wahanire mũirĩtu warĩ mũthakarangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makaya gucagĩrĩra ingĩ Wakira Sabina Kajari na kuona sana Alex Wanja na kuona sana Devi Mchalti na kuona sana Sidongo na Jenga wani na mokua Dr. Kamau Chagua Trench Coat, how are you do? nĩ makũganwo nĩ kũrandiĩte kagia nĩwe ũmũthĩ worotagwo na karaka mũira nginya nĩ ahĩtũki ndamenya tene ngumo yaku ũrĩa warĩ wa kanitha na mĩtugo mĩega twĩ cukuru rĩrĩa twathomaga emaweneanire tũhũ magego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wahanire mũirĩtu warĩ mũthakarangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makaya gucagĩrĩra ingĩ
Chumvi Chumvi sana. Son está visto. ino nyende okinyia ndumiriri ino kuri andu angi tawe ati ono ngikararia thi ndungigikararia mwene korwo ni woi ati andu aya matiroraga riua nĩũkĩekunyĩte monie ndĩ mũndũ athomaga na rĩake mawenehanire tũ magego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda ndũrĩa wahanire ĩtu warĩ mũthakarangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makayagucagĩrĩire ingĩ. Shirwama, mimi nakuona sana. Aizo, how are you doing? Idongo nakuona sana. Jabi wa Super Day ya Queen Jams nakuona sana. Na dhina warembesha maisha James namba yako ikalia na 15. Congratulations James. Bebekia kana orege nowe wakwa otare kuma gwitũ nĩ mairo cigana kwenda menyaga nĩ wathukirie kĩongo ndikomaga njoĩ nĩ gũgwĩciria kĩoria rĩa tũkona narĩ mũrata ngoro ũninĩre ciagago icio cia wendo ũninĩre ciagago icio cia wendo. Shamara. Atunawe kanitha-inĩ wewe na neti-inĩ nĩ thutia waka karwĩmba nake nĩarokĩte ũhiki-inĩ gũtwĩrorera nĩguo ekĩre ũira mũtheru atĩ ũrĩ wakwa na niĩ ndĩ waku kĩũmbe atĩ ũrĩ wakwa na niĩ ndĩ waku kĩũmbe. Wokera. Itadora othio na maitho ndinethamba rora magũrũ iratũ cirĩ kombo nĩ gũteng'era mũrata gũtanatuka ndaikũrũka irĩma ndambatĩrĩra tondũ ngũtuĩte ũmũthĩ no nĩkĩondoka tũnanenga njaithire Nĩkĩondoka tũnanenga njaithire. Era. Shamara. ngoro yakwa gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgĩtũma ĩkene no ĩiganĩre no njoĩ ũmĩcanjamũraga ngaigua njoĩ nĩ ta ndaciarwo rĩngĩ ngũria njoĩ kaĩ wanginyire ha mũrata tondũ thĩ ĩno yothe no ĩnyendete Tondũ thĩ ĩno yothe no ĩnyendete Sumbe Shoto Wetagwo Mugithi wa Inooro TV, Inooro FM na View sasa. Good evening. No, good morning. Good morning. Good morning. Good morning. ngoro yakwa gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩgĩtũma ĩkene no ĩiganĩre no njoĩ ũmĩcanjamũraga ngaigua njoĩ nĩ ta ndaciarwo rĩngĩ ngũria njoĩ kaĩ wanginyire ha mũrata tondũ thĩ ĩno yothe no ĩnyendete Tondũ thĩ ĩno yothe no ĩnyendete Sumbe Shoto Kwenda mbio sana. Wokera.
kana urege nowe wakwa otare kuma gwitune mairo cigana wenda menyaga ende wathukirie kĩongo tingonaga njoĩ nĩ gũgwĩciria kĩũria rĩa tũgũkona narĩ mũraka ngoro ũninĩre ciagago icio cia wendo ũninĩre ciagago icio cia wendo Sana. Kotari batu niamukorwo ni uri na moni Ungechingata. ni harore nguraga taya gikombe riurora mwiri waku uyuyiremba Mwendo wako iye. wenda thayu tabothie kwanyu nigetha mwendwa Ndikĩrie marakara. Kotaiguaga tekwĩra icera rĩa tuko nĩratũirĩtu nĩgĩteganĩtiera tũkĩhikania nĩkĩ gĩtũthiaga gwetha tarĩ na kĩo Iye mwendo wakwa. mwendo wakũiye enda thayũ tabothie kwanyu nĩgetha mwendwa apendikĩrie marakara Wenda thayo mbe wĩinũke co. Ĩkana ngwanũre. Etagwo Sube ndani ya Inono TV. Cha. Koiye ndũrute wĩra tungata mũciĩ tiga gwĩtwambũra matũ ciana nĩ iratũnda ndĩgwĩirĩirwo nĩ ndũtũ twahanire tũthakwe nĩ kwaga gũthambio kũiye mwenda wakwa mwenda wakũiye wenda thayũ tabothie kwanyu nĩgetha mwendwa Marakara. Good. Kahara kaida na kuona sana Pasta Katiba na kuona sana. Samkush na kuona sana wewe mwana Ikuru negama kuna makeria. El Sindongo. Jega wanyina moku Aizo. Iaje Aizo. Teungo ikatea anga chaigothi Otiga kuona kandi wako Itikia ni wendo unjaga gitia Itikia ni wendo unjaga gitia Ugunde ngoro ugembu Wana igambu nginya ndumboke Kitiga kuga ningwite nawe Kitiga kuga ningwite nawe Otire kwikanitha-inĩ tũrũgamĩrĩirwo nĩ araika atatũ na ndĩrehĩta ndikagĩa nongĩ nĩ ndagũthaitha we ndũkandege nĩ ndagũthaitha we ndũkandege Shama.
otire kanitha-inĩ ũrũgamĩrĩirwo nĩ araika atatũ andĩreta ndikaria nonge nĩndagũthaitha we ndũkandege nĩndagũthaitha we ndũkandege ũsĩrĩkatae baba sikia muraya awaire nĩndire kũraga ndĩnyitĩrĩire ũmwe mũhiki mũthaka gĩceceni Nairobi kĩa ngari ya mwaki na ndiakĩrĩ mbeca cia kũrĩmĩra wendo etagwo Sumbe ndani ya Inooro TV Inooro FM na view sasa. God bless you sana wewe wothe ũratũrorera Ngai akũrathime mũno makĩria nĩtũkenaga mũno. We love you. Ekwarirwo gũtirĩ ũtotarĩ nyama onakorwo nyũngũ ĩrugaga na ndĩrĩ mũhiki mũthaka ikaga gwa itonga gĩtũmi nĩ mbeca na hinya wa mbeca mũhiki mũthaka ahikaga gwa itonga gĩtũmi nĩ mbeca na hinya wa mbeca mũhiki mũthaka ahikaga gwa itonga gĩtũmi nĩ mbeca na hinya wa mbeca Joy wa Macharia akahika gwa ito nĩndahikire sorry tũthi na mbere oi Ngai mũthuri ũcio athe mbeca kana mũthĩ ndarĩire mũhiki mwarĩ wa gĩtonga thiaga Gĩthumo kũrora indo cia ithe akĩringĩkĩra gĩceceni Nairobi nĩ ciugo cia wendo mũraya ndaikĩtie amdio igwa niwe mwe na huragwo tuko kĩrĩa ndĩ na kĩingĩ nĩ wendo na mwari nĩretĩkĩra no twendane nake ndirerũrĩrĩmbĩ ngari cia kũhoria mwaki na tũnyaga njagambĩte kũu atamarũrũme ngĩa igũrũ ngayũra kĩgũitũ Wekelea Sumbe wendo nĩ mũgeria ũtonyaga ngoro ũgathigithania na ndiũĩ gĩthia na ndiĩhota kũmenya mũico kũrĩrĩka atĩa na nĩguo ũtũmaga ningwo nĩ tha ciaku na nĩguo ũtũmaga mwarwe gũcaire anyway hapo sana chajara wendo nĩ mũgeria ũtonyaga ngoro hapo ũgathigithania na ndiũĩ gĩthia na nĩguo ũtũmaga ningwo nĩ tha ciaku agotigia batereka nene twende sana twende niko Kendi wa Mareve Kendi pea Kendi
Cheza Kenny, weka tena. Kenny. Maendi andoire ngomisaga wengai kadunyire duko etioro wengai kadunyire duko etioro Twathia gagatanga mukora kwa ciari kerese masito kenanire mutino Etaturia ndigere njera mutino Etaturia ndigere njera Etagwa Sumbe Kari oitisi amana iteokekaga Gwakinya rimuru kari maine karitu Ikigario kamaita matatu Oyarata Ikigario kamaita matatu Okera yeah. Aria ndaigwere ire hinde agakani Kira ndagitari ajethere perezi Tukumenyekana turi omwe perezi Tukumenyekana turi omwe Tomwete. Duko. Imweta maita meri Duko. Imweta maita meri Duko. Agiokeria mote Nioka mumunye ria muico Ondo ndirona ta ngugutiga ria muico Ondo ndirona ta ngugutiga Shut. Akenjera munya endi wendo gakwe ngoro Ndathie gugucariria wikaro cigo ciake Ria muico maendi agikira uyakearia Cigo cia muico mwendo agikira Maendi anduko Gegeria kumwitangiriraga wenduko Niwathie wandigana maithori wenduko Niwathie wandigana maithori Marambira ambi ciakwa kuri Ngai akuige wega kuu riera-ini muthenya wakwa wakinya no ngagukora we nduku njeterera ona niĩ ndĩo njĩra No tũtirathiĩra rĩu. Cheza. Yori wa Kimere na kuona tena. Pastor Katiba, how are you doing? Moranga Diva. Okui ine mandaiguaga mũgĩ Hũragĩrwo kĩng'ora na ndangĩigua Ongaga anyina komete arĩ mũkuũ Akorwo nĩwe cukari ndikũnyua We gĩthiĩ tũcemanagĩrie bara Ndigo nĩngũrera ciana ciakwa Wendo nĩ tuge ti wa mũndũ ũmwe Wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ Toka uende sana baba. Akere nie gari giathi. Tone.
Ndinaga wĩra mweri ũmwe Gĩthumo ndokona igatũkũ ndũngĩnjaũra na ngeithi ngĩthagio nĩ maĩ ndota haha yu welcome home daddy we agĩthiĩ tũcemanagĩrie Enda sana. ndigo nĩngũrera ciana ciakwa wendo nĩ tuge ti wa mũndũ ũmwe wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ Anda na uenda sana baba. Akere ikumi na aleta Jesu. Enda sana. Nyũmba ranjĩra nĩ rumu yakwa enda irio ndeithaguo rĩa mburũka nĩũĩ ndakoretwo agĩa wabici wona nĩ iremeturwo kĩrabu-inĩ we gĩthiĩ tũcemanagĩrie bara ndigo nĩngũrera ciana ciakwa wendo nĩ tuge ti wa mũndũ ũmwe wathira ndikwĩringĩrĩria rĩngĩ Uingĩra agorĩrĩ na buroni kaenda agĩire mĩgũta Kuingira eheta-inĩ hau ũtarĩ na microphone ũtarĩ na macini cieheta tigwe. Uingĩra agorĩrĩ na buroni kaenda agĩire mĩgũta njege wĩrĩga kũnjĩra thiĩ rumu yakwa atĩ nĩ ngũnungagĩrĩria njohi Cokera rĩngĩ nĩ ũndũ wa andũ a nduthi Cokera nĩ ũndũ wa andũ a nduthi Uingĩra agorĩrĩ na buroni wĩkĩra helmet tiga na buroni ndirenda ha buroni ĩkĩra helmet Uingĩra agorĩrĩ na helmet kaenda agĩire mĩgũta njege wĩrĩga kũnjĩra thiĩ rumu yakwa atĩ nĩ ngũnungagĩrĩria njohi ĩkĩra rĩu gambuti nĩ ũndũ wa andũ a Nyandarua Uingĩra agorĩrĩ ũinangamu kaenda agĩire mĩgũta njege wĩrĩga kũnjĩra cio ngamu nĩ cia gũkwanũra atĩ nĩ ngũnungagĩrĩria njohi cia mũtumia akwa yaharĩirie wathiĩ kũmũcogothaga ũtandĩka na icio ngamu ũkaigua ta kũraya yonda sana Gũkũrutĩra wendo wakwa thito inya rĩa warĩ thegi ngĩkũnengera nokainamia karamu atĩ tũtigane Mwarĩ wa maitũ anjĩrĩte atĩ ũrĩ mũgima atĩ nĩ hinya mũno kũndekia bara na kũnongoreria ũrĩa we ũtaturumaga na rĩu ũraturuma nginya iria ndũrũ kau nĩ kega kau nĩ kega ũria hihi wandĩkĩte kobi ciana tondũ harĩ mwe ngwenda ũtwarĩre nyũkwa na ĩrĩa ĩngĩ ũtwarĩre mwarĩ wa maitũ Nyĩrĩ tondũ nĩo matũmire ndonye mũtondo-inĩ Ũngĩathire kwa nyunyũ kwakenaga mũno
ahanaga ta mũriũ marĩ na nyina nĩanyonagia na ciĩko atĩ ndĩ mwene mũciĩ nĩkĩo ngũthecwo nĩ ngoro tũgĩtigana. Mũtondo ũyũ wa wendo githĩ ũrĩ hinya ndĩraigua kĩongo gĩkĩ gambata mbugi ndageria gũkoma ngaigua ngĩtwo nĩ ngoma ndageria kũrĩa irio ngaigua irĩ mũgagaca. Oranga Diva nakuona sana, Makadam Simeja Kinyoma nakuona sana, Gedongo DJ Hash nakuona sana, Shirwa Mamisa Miyana, what you doing? Sunset Iwandĩkĩte kũbĩcigana tondũ harĩ mwe kwenda ũtwarĩre nyũkwa na ĩrĩa ĩngĩ ũtwarĩre mwarĩ wa maitũ Nyĩrĩ tondũ nĩyo matũmire ndonire mũtondo-inĩ. Ũria iwandĩkĩte kũbĩcigana tondũ harĩ mwe kwenda ũtwarĩre nyũkwa na ĩrĩa ĩngĩ ũtwarĩre Ũria iwandĩkĩte kũbĩcigana tondũ harĩ mwe ngwenda ũtwarĩre nyũkwa. Nĩ ũĩ kuga nyũkwa nĩ ũru Ngai. Atĩ ngũria ihi wandĩkĩte kope cigana tondũ harĩ mwe ngwenda ũtwarĩre nyũkwa. Gaba ngĩanjĩririe ũguo twarakanagia nake ta bomu. Sube, how are you doing? How are you feeling? I'm fine. Ũgũthũ nginya handũ gagĩthogota acoka waririkana next week nĩ mũico wa mweri ũkaria gĩthũngũru mũno. Ũraigua atĩa? Niĩ ndĩ mũkenu. No nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ. By the way, that is one cirĩkĩtie ndagĩka ingĩ igĩrĩ kana ithatũ, no nĩ ngwenda wambe wĩre macambĩki wonekanaga kũ na toguo wika ũhoro wa kũrĩa ũguo nĩ ũramenya hau nĩ X nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo advert na kĩ twambĩrĩrie. Njĩtagwo Cumbĩ, rĩtwa rĩa stage name njĩtagwo Cumbĩ, ndĩ mũini na ũngĩenda njũke rũracio-inĩ kĩrabu-inĩ gwaku handũ hothe ũngĩenda kwentertain agwethe Facebook, agwethe Cumbĩ. Cumbĩ nĩ CUMBI kana mũndũ ũrĩa wĩinĩte Emma nĩ wetĩkia kuishi kwingi kuona mengi tiga gwĩcokia mũrega kĩronda rega kĩhetwo tiri ũthekaga kĩrĩra kabarũ kainwo ngogoyo nĩ magetha ma mũtunda ũrĩa we Emma wahandire Emma we neanire tũhũ magego-inĩ ma ing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wahanire mũirĩtu warĩ mũthakarangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makaiya gucagĩrĩria. Hiyo sasa ni kama kurap, si ndio? Unasikia aje nyinyi? Mtu gwetwa nginya TikTok no Cumbĩ. No Cumbĩ. Kila mahali ni Cumbĩ. CUMBI. Thegio muno. Waigua atĩa mũgithi wa Inoro wa waigua atĩa? Ndakena mũno nĩ gũka gũkũ. No nyende gũcoka rĩngĩ. Nĩ ũracoka atĩ no wenda nĩ ũracoka wa ndagĩka icio no nginya yo gĩũke gũkoina ndagĩka icio nini ũguo coka twĩra atĩ no nginya ũcoke. Lazima utarudi. Ndona Alicia Kĩnjĩko atĩ ndagũkwĩra atĩ ndũracoka. Koguo nĩ ndakwĩra nĩ ũracoka tondũ ndĩramenya nĩ aranjorota na ndĩramenya tondũ ndagĩka nĩ twahana kaũndũ no nginya tũcokerie rĩngĩ nĩ twĩke kĩndũ gĩtagwo rewind and come back again select kaboom kama DJ Mark George we ngiuga ũguo mũgasikĩria break dance rewind and come back again select kaboom ndio maana nawapendanga Black Warriors. Mũndũ gwĩtwo Cumbĩ harĩ na andũ erĩ atatũ ũngĩenda kũgeithia. Wa mbere ngeithie hoho itũ. Mũgwetana rĩtwa andũ a gĩcagi gĩa kwanyu mamenye baba wanyu nĩ ararire njamba. Etagwo ithe wa Karanja. Ithe wa Karanja. Mwena ũrĩkũ? Nyandarũa. Nyandarũa kũ? Nyandarũa Mĩrangi-inĩ. Mĩrangi-inĩ. Gĩcagi gĩanyu gĩtagwo Mĩrangi-inĩ? Aca gĩtagwo Matunda kana Gathĩrĩga. Ithe wa Karanja wĩ Mĩrangi-inĩ gĩcagi gĩakĩ kĩa Matunda ndũkananyitwo nĩ cibũ wa kwanyu mwana wa kuma Inoro na tũsister twakwa twĩrĩ Ngũi na Karĩ na mũndũ wothe ũkenagio nĩ Cumbĩ nĩ ũrĩa tũkenagio mũno tunakupenda sana sana ageithĩke mũno harĩa arĩ na macambĩki maku nĩ aingĩ mũno makĩria maoria kana wĩna family Ngai watheka ũcio mũhiki nĩ atĩ Sabina Kanjari nĩ akũgeithia mũno Njũgũ wa Trench Coat Stanley Gatheru mũndũ ũtagwo Macari wa Wairimũ Maina wa Two Bros nĩ akũgeithia DJ Mark George heno ndũkwenda kwĩra Cumbĩ
Cube Yeah. kohana atia Gutiri nao. Andũ nĩ makenio mũno mũndũ wĩtagwo Ashiro Tatizo mwena wa Mwiki na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Wens na Eugene makenete mũno nĩ wĩini waku na Kegera anasema mazee uko bie sana sio kabisa kobie timu itu yothe ya muthenya wa umuthi mauma fiti sana umuthi Tony asimairo ginya ndagika ya muico tamunengeri kamero kau ndagika imwe tu mari othe kamero nipatie hiyo microphone we mwenye uko na we Muras kayo na tension muthi usimairite tukenetie muno umuthi ukanetie ginya producer reke ngwire musara waku umuthi wi iguru takaithia macambiki macambiki makwa hari uri ngeithike injitagwo Tony Pianist K handå ciakwa ciothe nä ngwenda kå geithia må ndå gä two ngure wa marebe ehare Orokarau KMB Records ehare Kenyatta Road jeci yothe ya K-Road andå othe ya Gatanga andå nyacege geithike sana neana microphone mani gutirire mukaga nawe manosa we na umuthi ugeithanie we nä tå ragå tuä nä tå ronire nä må ndå å rega kå ta geithania urega nĩ njĩtagwo Ken nĩ ngũthakagĩra ndarama ici na ngeithanie kũrĩa gwitũ ngeithia Fande Kasaboni John na Franco msalimike sana kama mmoja jeshi msalimike sana na jeshi ya nduthi kule gwitũ harĩa Kush Plaza msalimike sana big up na mafansi makomo yo megera nau gutire mukageithia andũ anyu Ngai niki mutakorwo nakio Ngai uyu uko turi ukatwike tabarira emwe tabarira ni agwethera jeci no andũ Ngai mimi I will not get ashamed again no ni gogo na tugoka gwika turugamie mugithi tukaginya na batire guku Ngai andũ aya metherwo andũ this is serious ate sifo agatata tatiga wigwe tageithania ndetagwo Timo Esther ngũgeithia my brother etagwo Igesha kana itha wa Nyambura I give up na ngĩtagwo Kareko na ngĩithie Kariso Mbagute harĩa Kayore na Mucoki na karipota kanyu keru karetwo Joy Kamugithi kari ko mũrutwo gako gakoina ndagĩkora nĩ mũrakandĩkire gũkũ tũi gũkũ rĩ big up sana na jesi yothe ya Gatanga kũrĩa goki maturo itira na jesi ya nduthi nena ũcio ngeithie jesi ya nduthi onake nginya amdio Joy amdio tatao kama Esther ningeithanie harĩa Juja harĩa Jokim school ngeithanie Gatanga na jesi yothe ya Kimbo na maitũ Esther na andũ othe hau Juja Mark George uti ũndũ nguga no igwa jesi ũrĩa rauga ugeithie tata ugeithie brother ugeithie na Joke inagereria andũ metagwo Black Warriors shika hiyo mic ndio usalimiane kwa niaba ama ushike yangu ndio muongeleshwe na Mark George ni aje Mras uko aje mazee leo simetubamba ile mbaya vile nafaa joina on top mazee si ugotee wase mtaani hivi nagotea mamori wangu pale hivi mtaani akina Deno akina Kavani pale hivi najua ile mbogi ya mtaa na kwa majina naitwa Sean Boy ama Sean Boy 5 ama ule mbaya the baddest mtaa gani hiyo nimetoka United State of Embakasi Allah basi patia uja mwingine aje bro poa sana kwa aje kwa fiti mazee gotea wase mtaani nagotea mam nagotea mabro nagotea mamori wangu pale mtaa nagotea kila mtu mtaani gani represent mtaa Nakuru mtaa wangu ni Nakuru Las Vegas yeah poa nagotea kila msee huko okay yeah majina umesema yeah naitwa Stepa fiti Morio vipi poa sana ji kwani unaomba salamia wase ajeni mafans mimi napenda kila mtu mwenye ana watch hii kipindi I hope mnabambika na kila kitu tu na tunawapenda sana sisi tunabambika ile mbaya tunashukuru mazi mwingine Morio semaji vipi kogwan mimi naitwa Mokel hapa hivi Mokel nimefurahia kuwa cheki hata kasi wa cheki bado na wacheki na goti ya madhi mbogeti ya magorofani paipu nampenda shukran fiti sasa hii group inaitwa
Si tunaitangwa Black Warriors. Manzeni hujaniambia ni sahihi. Wewe ni mmoja wao sio? Mimi nagoteana, wacha nigoteana. Unajua lazima ushike hapa jo. Kwa wapi kamera jo? Ani jo. Mimi naitwa Morio. Mimi nasalimia wazee wangu wa pale nene. Unaniuliza mtaa gani mazee? Mimi ni wa Gedho. Gedho wapi? Gedho pale 45 manze. 45. Mimi nasalimia wase sana. Ninabambikanga sana na hii show manze. Alafu nawaambieko waendeleange kutazama hii show. Unajua manze inatubamba sana jo. Na unaitwa nani? Mimi naitangwa. Naitwa Wamashari jo. Kwa nini mnacheka sasa? Wamasha. Kwa nini mimi naitwa Wamasha alafu wadhi wote wa Githurai. Mungu awabariki sana. Waambie woza. Woza manze. Waambie godha. Abogota godha. Godha man. Tumekuja kuwa malo. Unaona? Manze tunakuwapenda sana. Sasa ni hivyo ama niendelee kufanya hivi? Niendelea hivyo tu. Umetubamba sana Joy. Hata mimi na wabamba nikibambika jo. Unaona? Nawageria. Anyway, Sube nitwake na muno na Ngai akurathime na nyame Joy kanyaga kama dogo wetu DJ Mark Jo. Yes Joy. Ni hakoragwo na timu iri koragwo iri thutha wa horo uyu wothe. Ati tiga ni timu ino tukoragwo nayo Joy wa Macharia ndangikoragwo ha. Maybe behind the scene. Acio na nio oruo na kungira nio na ndimwegaga nikio ndaikirio haha. Athawa icio korwo niega matigiakire atia. Matigiagire guka. Riu ni ndaikirio nigetha ndimahithe. Nona tuithie twina Mark George na ithuĩ Innocent group ino yothe nimo ni tuli ururia kamera tumiururie guku na mundu gwitwo Nelson Kamau niwe umuthi ugutwikaga graphics uguturugamiria mwena ucio wa graphics. Nelson Kamau yes mwena wa kamera tuma na jeshi iria nyendete muno by the way tuma na jeshi nyendete muno tuma na Alidi ni Brio ni Brayo basi odo ya athutha kwa ngenia muno uyu tathi na mbere kwaria mundu ya niwe ne joka rimwe tukaria nake tuthi na mbere mundu wa kamera ndake na muno makiria hauma na Gitonga kama kawaida Brayo kama kawaida Orayo tunakupenda sana muthiri no njikira tunyamu turia unjikira na guku na Gitonga. Thank you so much, God bless you sana na Alidi. Thank you mwena wa sound tuma na one and only Francis Nyenze. Hakuna mwingine. Nyenze. Na negana muno hedi rajikira tunyamu toto. Ngai akurathime na aguturia muno. Toto. Ruga na kangeka na guku thutha. Ndiroria igireketie show karutwo. Ni tutikaga time. Hena mundu wetagwo Sally mundu gwitwo Mark George ri. Sally. No ukoragwo studio operator. Sally. Tago Sally na gikuyu. Sally. Ko ni 10 over 10 agito Sally. Goko ni Sally. Ega. Sally. Mundu with aya na tumana one and only our ni assistant wa producer witu tumwendete muno makiria. Ni Jonathan goko ginya ni ahiukagirwo. Na akenda kuhana tangi nyambatia anytime. Tukwendete muno makiria mundu gwitwo Jonathan, we love you so much. Mundu gwitwo Regina wito our director. Tukwendete muno Regina. Ngai akurathime Regina. Na sokera ringi uguo amen nigetha arana rine nderwo amen guku matu-ini nikio ndirauga. Ngai ni nduka twarie na Regina imwe kwa imwe Ngai mwathani. Regina Ngai akurathime. Bas na kuongera matuko. Muraigua thikiriria na ino ino ndikaiga kamero gaka. Na our only mother, we love you so much Alice. Ngai akurathime Alice ni mutumia muhoreri muno by the way. Ona ni makaga nairo mugithi atia Ngai. Mutumia wakigaranagia na ithui. Last Friday twatwaritwo mahenya guku reke ngikwire. Namenya uria tuko tuhana uka gutuhoreria. Alice tukwendete muno makiria. Na tugaga Ngai akurathime. Etigo. Ni. Na hena kairitu kage gathaka ta bo. Kau ni kuriganirwo. Jona twaroria tungirikitie. Jona tondu ainuka na nere ona kungithia ati. Nale gutire kondo rathia ainuka na Alice. Reke ngwire. We gutire mundu ainuka na nere.
mwana ũyũ ngũtigĩra nĩ akinya kwao mũciĩ Neri ni mimi naenda nawe nyumbani Jona tudage tu take advantage akandega enda gũthiĩ na Neri ũmũthĩ nĩ ndĩrakuwa Neri Subi heno ndũkwenda kugata mĩe tũrĩkĩrĩirie ona ko ni onyendete uga ko tie mũndũ ũngĩkũria mũthenya wakwa nĩ mũkũrũ akomire mũkora akĩng'orota kaũndũ karĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ mafans yakwa nĩ ndĩmaharĩirie video ya Emma nĩ gũkorwo na tũmĩetereire mũno by na imeka tũmĩetereire mũno tũgũgũ support na DJ Mark George na timu yothe ĩno ũrona gũkũ tondũ nĩ twenda nginya wĩini waku mũno ta tũrĩkĩrie Emma nĩgetha tũrĩkie gĩbungo kĩmwe tu nĩgetha Mark George oerere nĩ wagĩtahirwo nĩ anake ũkĩragwo ũrĩa ũrĩ mwerũ na maitho mega makengita mandutura na raika nĩ makũganagĩra mũno ũrĩa marotaga nawe mũico gatindio hingĩirwo nyũmba gũita karendi mabeneanire tũ magego-inĩ maigani Odhi ogwa Andekia kuishi kwingi kuona mengi Tiga gwĩcokia mũrega kĩronda rega kĩhetwo Iũthekaga kĩrĩra kabarũ kainwa ngogoyo Nĩ magetha ma mũtunda ũrĩa we emawahanire Emabeneanire tũhũ magego-inĩ maing'ang'i Rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wahanire Mũirĩtu warĩ mũthakarangi wa mwĩrĩ mũtheri Magego iria ndonyi makaya gucagĩrĩrĩngĩ Thank you Till next time tutakuita tena lazima tukuite Mark George nikie maitho meko hanaga ready muthi by the way na very fast very fast nikie maitho acona hena mũndũ kuga atĩrĩrĩ koguo nikio wekirite macicio hĩndĩ ĩrĩa atĩ hana mũcaitani mũndũ ũcio nĩ anjĩra wega atĩ nĩ ũndũ wa ritho anyway mwĩroreri tũgacemania rũciũ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM kuma thaa 4 cia rũcinĩ tuna Njũgũna wa Wairimũ tabarĩra ya Mũigarĩko live naguo hwainĩ kuma thinacara cia hwainĩ tũgagĩcemania harĩa Homeland Lounge harĩa Thika Road opposite Garden City Mall nĩ thengio mũno njĩtagwo DJ Mark George Msaperi nani mwingine wewe hakuna mwingine wewe nani getwaje wa machere muthenya wa Monday ni muthenya wa tabarĩra ya shwa tũrĩ na karwĩmbo mũkũrũ thĩinĩ wa tabarĩra kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Inooro FM kuma thaa 9 DJ tũnengere tũ dance nginya na sube ya